Nĩ athuri a kuma Githurai 45. Amwe ndanamahunjĩria haha, ndĩratwĩre ndĩ pastor wao. Na rĩrĩa ndaumire, amwe makĩnũmĩrĩra o nenda-inĩ, na arĩa angĩ nĩ magĩũkaga. Ras, Awolan. Praise the name of the Lord. Na athuri aya nĩ ega, tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ. Athuri aya nĩ mokire kũrĩ niĩ gũkũ na makĩnjĩra aya wega wao maririe ma manjĩrire ithuĩ aira amwe tũtirĩ kanitha no tũndũ tũrĩa wĩkaga na hau ndimenyaga nĩ tũrĩkũ no nderirwo tũndũ tũrĩa nĩtuo tũtũkenetie na makĩthaitha nduĩke pastor wao arĩa matathiaga kanitha haha na nĩ aingĩ haha nuthu ona ti nuthu thirikuota ona tũitho tũrakiuga he handũ mũndũ aracereirwo ira. No kĩrĩa kĩangenirie na andũ aya makĩenda gũcenjia ũthiũ wa atwarithia a nduthi, tondũ atwarithia a nduthi moĩkaine nĩ mĩkora, moĩkaine nĩo maiyaga, moĩkaine nĩo maguthaga nduthi na maũndũ marĩa mangĩ. Aya makiuga we want to be seen differently. Makĩandĩkĩra thirikari na makĩheo marũa ma gwĩka gĩthurano. Gĩthurano kĩa mbere kĩa andũ a nduthi gũthurithanio nĩ IEBC nĩ kĩa aya. No ũhoro ũcio rĩrĩa ndawĩiguire ngĩkena tondũ we preach to change lives. Na ngĩambia ngĩona andũ haha ndungatĩte mũno, na andũ aya magĩka gĩthurano na gĩgĩtuĩka successful, na magĩthura arĩa mathurirwo kai haha ũgamai haha arĩa mathurirwo. Na andũ aya othe ũrona ti kuga atĩ nĩ officials maumĩte na nja, aya nĩ atwarithia a nduthi. Magĩthura president wao no no nĩ ũyũ deputy, deputy wa ũyũ ndanoka. Haya secretary oh kauma na kama agency. Haya treasurer oh ndekũrĩa vice treasurer, vice secretary, aya angĩ nĩ officials. Magĩthura na gĩthurano kĩao gĩgĩtuĩka successful. Na tondũ nĩ ndĩrenda gwĩkĩra kĩbaũ kĩnene mũno Roysambu kĩandĩkĩtwo welcome to Ruiru, the compassionate city. Ĩno mũrĩtonyaga mũkamĩta the home of JCM. Na ndirarũgama mũndũ ndakaigue na guoya. Andũ aya magĩũka makĩnjĩta magĩka igongona inene mũno rĩarĩ na makĩria ma andũ 5,000 makĩhĩtithia aya, na aya mehĩtithirio nĩ njanji wa igoti for the first time. Maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkũngũĩra, na tũkĩmahe ngari itũ, tũkĩmahe timu itũ, na tũkĩmahe TV itũ the whole day. Igongona rĩarĩ ithaka mũno. Let me say athuri aya, you have moved the heart of God. It is so hard atwarithia nduthi kũnyitana magoka ũũ, na mũthenya wa ũmũthĩ makiuga nĩ megũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndĩrenda tu tũgeithio nĩ chairman wao tondũ twĩna maũndũ maingĩ ũmũthĩ. Nĩwe ũgũtũgwetera atwĩre ũyũ nu ũyũ nu ũyũ nu, njoke ndĩmahoere. Na rĩrĩa mambirie sacco, aya mena sacco, ngĩmera nĩ ngũmahe 100,000. Na twarĩ andũ aingĩ nginya ateti, ndiũĩ kana nĩ ciokire. Nĩ sawa. No niĩ ciakwa nĩ tondũ nĩndehĩtire mwĩhĩtwa, nĩ ngũmũnengera ũmũthĩ nĩgetha sacco yanyu ndĩkarũgame, ciana cianyu itikanage gĩa kũrĩa, nĩgetha tũmuonie JCM what we preach. Na wale ambao hawana kanisa hapa, usitoke hapa kama hujaokoka. Ndũĩ rĩrĩa nduthi ĩngĩkũrũka kũgũrũ. No menye ndamwĩrire gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũngĩtwara nduthi. Nduthi ĩtwaragwo nĩ engineers. Ta imagine kũ balance kĩndũ kĩna magũrũ merĩ. Aya me ũgĩ ta wa Ngai. Ta rora magũrũ maku ũnjĩre ũrũgamaga atĩa na ũthiaga atĩa. Aya ndũkanone mũndũ wa nduthi ũmũhũthie. Na kũrĩ angĩ nduthi nginya ĩthiaga ĩkagonyoka kũgũrũ kũmwe gũgaikara nja wa kũrĩa kũngĩ, na mũndũ ũcio ma no akinyaga. Na atumia akorwo wĩ gũkũ na mũthuri waku atwarithagia nduthi, mũhe thayũ. Andũ aya matindaga magerio-inĩ na no macokaga gwaku. Tondũ andũ aya gũkua mũthii no nginya maturumane. Ucoke wĩrore na ũrore andũ arĩa makuagwo. Ũnjĩre percentage ya mathaa marĩa mũthuri waku abatiĩ gũtĩra gũka nĩ manini mũno. No nĩ aririkanaga agacoka mũciĩ ona atindĩte agĩturumana na mbakũri mbakũri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kũrĩ ona maiguaga ta mekũgũa akenyitĩrĩra mũthuri. Na nũĩ wĩ thutha ũgĩikia moko mbere ndũĩ. No andũ aya no macokaga mĩciĩ. Ũguo atumia akorwo gũkũ na mũthuri waku nĩ mũtwarithia wa nduthi, wainũka mwĩre nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ ndamenya ũinũkaga tondũ nĩ ũnyendete. Praise the name of the Lord. No menye nduthi ĩthiĩte thibindi, gũtirĩ ũndũ mũndũ aregaga. Tondũ ũngĩrega nĩ warĩa rĩera. Ũguo kĩũria gĩothe angĩũria mũthii ekwĩrwo okay. No nĩ mainũkaga. Andũ a nduthi ngwenda kũmwĩra ũũ, mnafanya kazi kubwa katika taifa la Kenya and especially building the economy of this nation, na kama kanisa la JCM tunawapenda. Na nikio ndĩraugire harĩa rũgiri-inĩ, haibu. Ibu haha, nĩndaheanire mabati nĩgetha kuma harĩa mbathi ĩrĩ mwena wa rũgongo hakwo shade cia nduthi. Na ibu ndarĩ araka. Ibu ndarĩ araka. Ndaugire andũ aya angĩ magĩpaki ngari wega, onake mũndũ wa nduthi akarekwo agapaki na ngatho. Tondũ ĩyo nĩyo level ĩrĩa arĩ, no tiho egũtũra. Praise the name of the Lord. Ngiuga akĩrwo shade na nĩ njũĩ nĩ cigwakwo tweheria mũthanga nĩgetha muoka mũgabanga nduthi cianyu wega nĩgetha ona inyuĩ mũkonekaga mũrĩ andũ a bata in the society. Karibu chairman, ũtũgeithie ũtũgwetere aya marĩtwa njoke ndĩmũhoere. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Twĩna spokesman etagwo Gaddafi, twĩna treasurer etagwo Raban, na twĩna DM etagwo Joram. Tũgeithie. Na wa twĩna Gacoka na nĩ ateithagĩrĩria thĩinĩ wa ofici. Na twĩna Bakora nĩ amwe a arĩa marũgamĩrĩire gĩthurano na gĩtuĩka successful. Wa mbere ndĩracokeria Ngai witũ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũgĩa na mũrata ta Reverend Ben. Nĩ tondũ kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ atũmĩte tũmenyekane, na mũthenya ũcio nĩ ahũthĩrire indo ciake na onake we mwene akĩĩhotha, nĩ tondũ nĩwe watũhunjĩirie mũthenya ũcio na nĩwe watũhoeire. Na ũndũ wothe wanjĩtio nĩ mahoya na ũgatwarana na mahoya, ũndũ ũcio nĩ ũrĩkagĩrĩra wega. Ithuĩ twĩ ta atwarithia nduthi twĩna ngatho nyingĩ mũno cia mwanya, na nĩ tũrahoera kanitha ũyũ na ona pastor, nĩ tũrahoera Reverend Ben ona twĩ kũrĩa mawĩra-inĩ, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 127 mũhari wa 1, nguga na Gĩthweri tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema hivi: waijengao muji pasipo Bwana wanafanya kazi bure, na warangĩri Mwathani atarĩ hamwe nao marutaga wĩra wa bure. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe tu thĩinĩ wa kanitha ũyũ wakwo nĩ Mwathani Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ aũrangĩre na hatirĩ ũndũ mũgacemania naguo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ hinya na nĩ Ngai nĩwe kĩhoti, na hatirĩ ũndũ ũmũremaga. Augaga tũmũhoe tu nake nĩ egwĩka atĩa? Na akauga tũmũgerie na magerio maritũ. Rĩu twĩtatũrithia nduthi twĩna ngatho cia mwanya. Ngai wa mũrathime mũno, na makĩria ya mothe twĩna thirĩ, nĩ tondũ nĩ twaugĩte nĩ tũgebanga nĩgetha tũke tũihũrie ikũmbĩ rĩrĩa, na ithuĩ nĩ tũkũbanga na mũthenya ũrĩa tũgũka nĩgetha tũihũrie ikũmbĩ rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ihoya twĩnarĩo ta atwarithia nduthi a Gĩthũrai gĩa 45. Nĩ tũĩ kwĩna andũ mena guoya. Reverend Ben angorwo ndũĩ, tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa ofici ya atwarithia a nduthi, nĩ matũcemete na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ makĩenda kũmenya kahe gĩtĩ o gĩothe ũngĩrũgama. Ndũĩ nĩ wega kwaria ma? Mena guoya. Ndũĩ nĩ wega kwaria ma? Mena guoya. Na nĩ matũcereire tũkamera ũcio nĩ pastor wa JCM na nĩ wendo mũnene mũno atuonirie na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ makĩria ma gũtũhoera nĩkĩo tũkoretwo twĩ hamwe nake. Na watwarithia nduthi maranjĩra njũke njarie na acirika a kanitha wa JCM. Twĩna ihoyo rĩmwe tu. Mũngĩtwĩtĩkĩria Reverend Ben atuĩke patron wa sacco itũ tũngĩcokia ngatho mũno. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa marahoete na twĩna ofici. Mũndũ o wothe angĩkorwo ena thĩna thĩinĩ wa Gĩthũrai gĩa 45 ũka opposite Stanmart, twĩna ofici tũrathondekire hau na Ngai nĩ egũtũteithia tũteithanie hamwe nawe na nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Tũgũgũteithia na njĩra ciothe. Angorwo nĩ mwena wa security, twĩna security thĩinĩ witũ o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa matũnyitĩrĩire mwena ũrĩa wa security. Twĩ rungu rwa OCPD, twĩ rungu rwa DCC, ACC, OCS, othe gũikũrũka nginya thĩ ona sub chief na athuri a nyumba kumi. Twaragia na rwario rũmwe nĩgetha atwarithia nduthi mateithĩke. Na twĩna mũbango wa atwarithia nduthi ya sacco. Tũigage ciringi 100 o mũthenya o mũthenya. Na harĩ na andũ mahana Toma marenda mambe mone nĩgetha meke atĩa? Majoini. Tũtiagĩte andũ 500 na twĩna mũbango wa kũigaga 100 o mũthenya. Ũngĩiga 100 o mũthenya nĩ ciringi ngiri cigana mũndũ ekĩte mathabu? Nĩ ciringi 50,000. Ciringi 50,000 hũra maita o mũthenya o mũthenya wone mũico wa mweri tũgakorwo na mbeca cigana. Tũgakorwo na 1.5. Tũngĩthi mĩeri 6 bengi ĩrĩa tũraigithia ĩngĩtũhũra maita 10 nĩ tũgakorwo hihi mũtwarithia wa nduthi akĩhota gũikara gwake arĩhage gwake atige kũrĩha kwene. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrĩa twĩnarĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũtwarithia wa nduthi ũtarĩ na nduthi yake nĩ tũkũhota kũigithia mbeca na nĩgetha agĩe na nduthi yake ahote kũrera bamĩrĩ yake twĩ hamwe. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kũrĩha bithi, twĩna welfare. Tũigaga ciringi 100 o mweri tũrĩ andũ acio 500. Ũguo o mweri nĩtũigaga 50,000 cia emergency o yothe ĩngiumĩra. Na ũngĩtuĩka mũrata witũ ndĩna ma Reverend Ben nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ tondũ nĩ tũgũrorete wĩ Facebook-inĩ na mĩtambo-inĩ na tũkaona arata arĩa hihi wĩ ũracera nao ũngĩtuonithania nao nĩ tondũ wa tha cia Ngai akũhũthĩrĩte atwarithia nduthi ya Gĩthũrai-inĩ matobora. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Wĩragwo ũngĩcera na mũrata ũthirĩrwo ũrata ũcio ũreke ũkue. Twĩ hamwe. Ĩĩ, wĩragwo ũngĩcera na mũrata wĩke atĩa? Ũthirĩrwo. Ũrata ũcio nĩ kaba ũngĩkua. No nĩ tondũ wa ithuĩ ũrata witũ na Reverend Ben ũngĩrora ikenge thithi citũ nĩ ikengete. Ngai wa muoyo amũrathime mũno na nĩ ngwenda tũhe mũndũ wĩ haha kanya o kanini gacoka ũtwarĩrio hanini nĩgetha tũhinge. Situmpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tusalimiane kwa mkono. Amen. Ndenda ungeithio guo nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Reverend Ben na Bishop overseer munene wa kanitha wa JCM handũ hothe wa Roma. Njuge nĩ ngatho na itanathi na mbere kairĩtu gaka kanjĩrire okorwo ndũkũndora kwa Reverend Ben ndĩmũgeithie tu. Sasa Kanjĩra okorwo ndũkũngeithia ndũgacoke kũndũ kũrĩkũ. Kanjĩra kanyonagĩra TV-inĩ. No nĩ ngatho tũngĩenda gũcokia ta atwarithia nduthi thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai nĩ tondũ ũngĩkorwo he mũndũ wahutirie ngoro cia andũ a nduthi ya Gĩthũrai ndigwĩciria nĩ tũrĩ twacemania na mũhunjia twĩna ingĩ na twĩna kanitha nyingĩ Gĩthũrai no tũtirĩ tũrona mũhunjia ũngĩnyitĩrĩra andũ a nduthi mũnyitĩrĩre ũrĩa watũnyitĩrĩire. Ciugo cia kanua citingĩigana no tũremwo nĩ kũ express ngatho citũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no no twende gũkwĩhoya ũndũ ũmwe tu ũngĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũndũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũgacĩra na mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ ĩgũcenjia. Andũ aya gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na ahunjia tondũ nĩ mũhunjia, nĩ tũrĩ na ini wa Indamaris na nĩ tũrĩ na mũini ũngĩ where is that guy e haha na ũngĩtwĩtĩkĩria tũine gĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo kĩao mangĩtĩkĩrio kana twĩtĩkĩrĩke kaba tũine rwĩmbo rwao na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe Nĩ tũrĩ na kanyamũ tũgũkuĩte ga gũcokia ngatho. Na tondũ mũthenya ũrĩa twarĩ nawe, we nĩ wathiagire wĩ handũ waguthũkaga Nyĩrĩ. No twende tũigĩte nĩ tũgũkũgũrĩra ranji na nĩ tũĩ mũthenya ũcio ndũngĩahotire gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Koguo no nyende kwĩhoya tu mũndũ ũrĩa ũgũkuĩte ranji ya Reverend Ben kana kĩheo kĩu gitũ akuhakuhĩrĩrie nakĩo na haha, nĩ tondũ mũthenya witũ nĩ ũgũkinya wa gũka tũigire nĩ tũkaihũria kĩ? Nĩ tũkaihũria ikũmbĩ kana toguo? Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Thĩinĩ na thĩinĩ wa kanitha ũyũ Reverend nĩ kũrĩ na anake ndabundithagia kanitha ũrĩa ndathomaga, the sister church ya AIPCA ĩtagwo AIPCK. Mũndũ ũgwĩtwo John Peter, mũndũ ũgwĩtwo Kamũhuro, ndarĩ secretary wao thĩinĩ wa kanitha wa AIPCK marĩa yuthi kana ndĩ mũyuthi arĩa matirĩ maroima na Kamũhuro. JP aregeire ona gũkũ na no wega ateng'ateng'ere. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩrutĩri mũnene. Mũthenya ũrĩa twarĩ nawe Reverend nĩ wakuire arata aku othe na tũtingĩriganĩrwo nĩ Ndama. Ndama nĩ etĩkĩrire gũtũgemeria na njuge Ngai wa muoyo amũrathime JCM TV, Kiengei Live na fraternity yothe ya JCM. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkenete. Amen. Tuwapigie makofi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũcokia ngatho mũkareka acicokie, tondũ Ngai amũkagĩra igongona rĩa ngatho. Na tondũ brotherhood mwĩkirithĩtie hau mwetereire mbũri ĩno atĩ muone ngũne ũũ, ĩno ti yanyu. Ona nginya Ciko wa Davil harĩa ehatĩrire, wĩhatĩre biũ hau, hatirĩ kĩndũ mũracemania nakĩo. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ kũririkana gũka gũcokia ngatho. I know no mwende gwĩka maũndũ manene kũringana na ũrĩa mũraigua ngoro-inĩ cianyu, but this is more than enough. Niĩ nguga Ngai witũ amũrathime na kũu mũrenda gũthiĩ, niĩ nĩ njũĩ nyũmba icio cianyu mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngoka gũcihingũra. Amen. And that is my prayer. Patron wa kanitha ũka. Ũyũ nĩwe patron witũ. Muona tũkĩte mwena rori kũu mũkamenya ti niĩ heanaga ngari cia kanitha. Ũyũ mũthuri nĩwe ũhetũkagia. Etagwo Mofam. Na mũthuri ũyũ rũgama haha Mofam tondũ nĩ mũiganaine na ũrĩa wathurirwo. Na nĩ njũĩ twareherwo kanitha witũ wa Nyĩrĩ. Kanitha witũ wa Nyĩrĩ hena mũthuri mũhanaine mũno. Na ndamũikia ngurubu-inĩ. Kanitha witũ wa Nyĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ mongerera hema ya kana. Na nĩ Sunday yao ya mbere na o hema ĩna capacity ya andũ 300. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũgucĩrio mbica icio nĩ arĩa me production nĩgetha tũkũngũĩre Ngai. Nĩ kwambia kanitha no kaihũra for the first time. Pastor Joan nĩ ambia gwetha kĩwanja tondũ rĩu maona ta mangiuma mahunjĩrie thĩ. Kanitha wake naguo nĩ unire na wĩ ngoroba igũrũ. Ciĩko ici tũreka cia andũ ta aya nĩo maratũhoera tũkagĩa na acirika ona tũtamahunjĩirie for the first time. Patron witũ ndĩrenda wamũkĩre ngoima ĩno ĩno tũkũrĩa nawe tu, na ndũkaheane location, na ndũka ona thaa ici ndũkane mũndũ gũkũ one kaba one aca matũigire handũ Njoroge ikara thĩ tafadhali, na Ngai witũ no age kwambararia ona wĩkĩte-inĩ ĩno ĩhithwo tondũ nĩwe watũheire rũtha tũi tũkanyitĩrĩre andũ aya. Mũndũ tũhihi tũkũrehe mbũri-inĩ ĩno nĩ Ndama, tondũ andũ aya Ndama atũheire reflector cia atwarithia a nduthi 3,000 na tũkĩmatwarĩra. So nĩ twamũkĩra na ngatho. Rĩu menya ũrĩa mũrigo ũcio gaciĩ ndũkagerie gũkĩra, ikara hau na Ngai nĩegũkũrathimĩra ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ. Andũ aya nĩ ndamerĩire 100,000 nĩ ngwenda gũcineana. Pastor Frank tafadhali, tondũ kĩrĩa tũbatiĩ gũ support nĩ kĩoneki, kana tiguo? Tũkanyitagĩrĩra cioneki. And Mr. Chairman, this is our pledge. Na ici ti cia kanitha, this is my own salary. Nĩkĩo ona ndĩandĩkĩtwo kanitha ĩno nĩ ici nĩ mbeca cia Pastor Ben, nĩgetha mũndũ agaikare auge araheana mbeca citũ. Ũyũ nĩ mũcara wakwa wa kameme kayũ ka mũingĩ ndakũhe, and I'm supporting this vision tondũ nĩ ngwenda gũtuĩka part ya kĩoneki gĩkĩ. Na kũrĩa mũgũnda ũrĩa mũkagũra Na mũgũnda ũrĩa mũkagũra ona ni nĩ ngamũ na gũkũ nĩ supportĩte andũ aingĩ, nĩ ngũrĩte nduthi irorete o 10 ona twĩna njerũ na ndiũĩ nĩkĩ itanarehwo. Wapi Ben? Last week nĩ ndĩragũrĩire mwanake kibikibi njerũ. Maũndũ mamwe ndũĩ to nginya tũtinde tũgĩshout. Na nĩ ndĩragũrĩire ithe wa Maina. Ithe wa Maina Elias, ulipatiana logbook? Ulimpatia? Kuma Nyĩrĩ nake nĩ tũramũgũrĩire nduthi. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndarĩ mũtwarithia wa nduthi. That is why I normally support you people na ndigatiga. So gĩkĩ kĩnini kuma kĩranĩro-inĩ gĩakwa, mũthiĩ na mbere na gwĩkũria na kũu mũkagũra mũgũnda mũkanjĩra njoe mũndũ ũmwe wa nduthi gũkũ tũmũrĩhagĩre welfare ĩyo aikarage kũu arepresentage kanitha wa JCM. Amen. Nataka waje upande huu ili niwaombe katika jina la Yesu. Na rĩu mwĩtĩkie ndĩ mũnene, turia imaru. Wĩra-inĩ waku ndeithiaga na hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ndekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru nĩ ngũgũthaitha. Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna maitho. Nĩ njũĩ wega Thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Icio nĩcio ciugo kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, atĩ wĩra-inĩ wakwa Mwathani ũndeithie ngahotana. Mũthenya wa ira ũgĩtwarĩria maandĩko maku maroigire ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Na mũthenya ũrĩa waigire Adamu thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, wamũigĩire wĩra ũkĩmwĩra ndakũnengera mũgũnda nawe ũrutĩre wĩra. Mbere yaku Mwathani gũturĩtio ndu nĩ athuri arĩa mokĩraga tene nĩgetha mateithĩrĩrie arĩa angĩ gũkinya mawĩra-inĩ mao. Wĩra wao nĩ gũtũma mũndũ ndagacererwo agĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Wĩra wao nĩ gũtũma arĩa angĩ magĩage na thayũ hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ mawĩra-inĩ mao. Mwathani cũthĩrĩria maturĩtie ndu kĩgongona-inĩ gĩaku as a sign of humility. Nĩ ndagũthaitha toguo atwarithia aya a nduthi a Gĩthũrai 45 mathurire thayũ na magĩthura wendo. Ndagũthaitha kũngĩkagĩa na mũndũ ũkenda kũmamũrania ndakanakinyĩre ndundu yao. Kũngĩkagĩa na mũndũ ũkenda kũhura mbeũ ya rũmena ndakanakuhĩrĩrie ndundu yao. Kũngĩkagĩa na mũndũ ũkenda kũhura mbeũ ya kũmahĩtithania ndakanakinyĩre ndundu yao. Ngai nĩ ndamarigicĩria na rũirigo rwa wendo nĩgetha Ngai matũre mendaine, tondũ we ũrathimaga mũciĩ ũrĩa wĩ ũiguano. Rathima atongoria ao arĩa mamonetie gacĩra ga gwetha thayũ, tondũ mbeca no cioneke hatarĩ ũkora, mbeca no cioneke hatarĩ gũthagathagia arĩa angĩ, mbeca no cioneke andũ marĩ atheru na mamenyanĩrĩire. Ngai nĩ twamahoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ manyitithanie na andũ megũkua cioneki ciao macikie haraya, manyitithanie na andũ mekũmahiũhia meone mĩciĩ yao toguo merirĩirie. Ndũkanareke Shaitani atharũrũkanie mũthingi wa thayũ ũrĩa marambire. Ngai witũ twamagitĩra kumana na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aya, magitĩre kumana na mogwati ma mĩtino ya barabara, tondũ ona kũrĩ andũ matwaraga ngari matekũmenyerera andũ a nduthi. Mwathani, andũ arĩa meciragia mũndũ wa nduthi ndabatiĩ na ndagĩrĩire, Ngai meheranagie na andũ ta acio. Reke magũage moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ tha, reke magũage moko-inĩ ma andũ arĩa meciragia ũhoro wa mũndũ, reke magũage moko-inĩ ma andũ arĩa marĩmenyagĩrĩra ngoro ciao, tondũ wĩra ũyũ wao nĩ wa gwethera bamĩrĩ ciao o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ marokaga mawĩra-inĩ mao. May you walk with them. Ngai witũ macokanĩrĩrie mũno. Sako yao ndamĩtĩria members all over kũrĩa guothe mekũiguĩka. Ona kaunti iria ingĩ cienda kũgemia na kũgucia ũthaka wa nduthi kuma Gĩthũrai. Gĩthũrai yanagwetwo maũndũ-inĩ maingĩ na ĩkagwatithanio na maũndũ maingĩ. But rita rĩrĩ Mwathani twarĩria Gĩthũrai nĩ kume kĩhumo kĩa ũndũ mwega kiumĩte andũ-inĩ arĩa matangĩcirio no mawambĩrĩrie. Rĩu nĩ ihinda rĩaku Mwathani rĩa kwĩgocithia na andũ arĩa meciragio matiagĩrĩire. Manyite guoko matongorie. We pray this trusting in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen. Tuwapigie makofi. Nĩ njũĩ Njoroge nĩ arĩmwĩta rĩngĩ nĩgetha mũke mũtũinĩre. Mungu awabariki sana. Moka harĩa mũikaire mere nĩ wega nĩ gũthura thayũ. Amen. Waambieni asante kwa kuchagua amani. Amen. Wapigieni makofi tena. Amen. Si unawapigia makofi mazuri zaidi. Eh? Nyumba no tiga yakirwo nĩ Jehova. Akimarutaga wĩra wa tũhũ. Arangĩri marutaga wĩra wa mana mane Ngai. Arangĩri marutaga wĩra wa mana. Amen. Mwenye alituletea hii pulpit ameongeza Biblia hapa. Maũndũ no marathi makĩigaga. Na rĩu ĩno ndĩkaneherio haha. Akwa kuja uka kwa ngũgeithie. Wĩrutanĩirie nawe nĩ ũkũmenya wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. We na mũthuri waku na family yaku mũiyũkie kĩrathimo in Jesus name. Ĩno rĩrĩ ibuku rĩkwaragĩrĩria. Rĩu rĩrĩ rĩtikeheragio haha. Na atumia mũtige kũhunjagĩria harĩa. Na athuri mũtige kũhunjagĩria haha, mũkahunjagĩria haha. Ũhoro ũheanagĩrwo ha? Ũhoro ũheanagĩrwo haha. Are we together? Nyonaga mũkĩhunjĩria mwena ũyũ, haha karĩ hau. Mungu akubariki. Haha ni hau. Haha ni hau. Ithe ti haitu. Aca ti hakwa. Haha ni ha Ngai. Ũhoro ũheanagĩrwo ha? Andũ nĩ mathomagĩre haha nĩgetha makahũthĩra na Biblia ĩthomagwo ĩrĩkũ. Gũtirĩ kanitha ya mwena ũyũ na kanitha